Nĩ ngatho nĩ twacokereria na rĩu gwa kahinda gaka tũgũkorwo na ikereka rĩa kũmũrĩka ũruti wa wĩra na makĩria kũmĩrĩria mwĩroreri wĩ hau nĩ tondũ ũruti wa wĩra guo ũkĩrĩ na moritũ makoretwo ho and especially tukĩmũrĩka kothi cia moko gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ona kaunti citiganĩte. Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩka twĩna njamba ya wĩra. Director wa Turi Furnitures nĩ ũmwe ũrutaga wĩra na moko make no akĩrĩ haha na ningĩ anoka aragatũmĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũrĩtwo nĩ hinya. Karibu sana Mr. David Wambugu. Thank you. Nĩ twakena kũnyitanĩra nawe. Nĩguo ndũkĩgeithie mwĩroreri witũ tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Mwĩroreri wa Muthoni TV ndakũgeithia Rucini Rwa Umuthi nĩ tondũ gũkoma na kwarahũka nĩ kĩama kĩnene kĩa Mwathani, nĩ tondũ ona kuma rĩrĩa ndarĩ haha andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ na aingĩ makorwo me ũteithio mũno Mwathani akĩhotithĩtie. Nĩguo nĩ ũndũ ũcio ngakena na ngaigua nĩ rũcinĩ rũngĩ rwerũ ndoka twaranĩrie tondũ kwaranĩria githĩ gũkĩendana. Nĩguo nĩkĩo ndagĩũka mwana. Okay. Asante sana tũgacokia ngatho mũno na nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe harĩ message ndakorwo ndathoma ya hutia na tuma nacio tukiuma nao hau kabere na nĩ mũthuri ũreyaria akĩhoya wĩra na nĩ arauga mũtũrĩre nĩ ũmũkinyĩtie harĩa araigua rĩu we no nginya yarie na heana namba cia thimũ. Nĩ ndereba na arakiuga mũtũrĩre ti mũhũthũ, ciana nĩ nyingate cukuru na nĩ mũhingĩre nyũmba. Twambĩrĩrie rĩu hau. Twambĩrĩrie hau bwana David. Twambĩrĩrie hau nyambe ndĩmwĩre ndumaitumanaga gũgĩũka gũkĩa. Yes. Na tondũ ndanakinya ona nĩ hakuhĩ mũthia no Ngai wa matu nĩ agacoka agoka na akahe mũthenya ũngĩ mwerũ. Yes. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ngĩmũmĩrĩria na ndĩmwĩre atĩ kũrĩ ona hope nĩ tondũ ndarĩ arakua na kũrĩa aingĩ me gĩtanda-inĩ matangĩhota gũkĩra. Ngaringa na menya atĩ harĩa andũ ĩtumanagĩra mũno hau nĩho rũcinĩ rwake rũkinyĩte. Na ndĩretĩkia na wĩtĩkio mũnene mũno ndĩkinya tũkĩrĩkia show ĩno njĩra nĩ gũkorwo yonekanĩte na no mwaka arĩithie family tondũ na gũkĩrĩ angĩ nao marakĩgĩa na family na magacoka magacite. No ena kĩhoto gĩa kũrũgamia kinya mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ciana ici nguo ya gĩconoko nĩ kũmwaũka nĩ tondũ nĩ Ngai ũrutanaga gĩconoko na nĩwe wĩkĩranaga rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa kanua ka mũndũ rĩrĩa mũndũ atukĩrwo nĩ ũtukũ wake. Rĩu koguo ndĩretĩkia na kĩo na Ngai ũrĩa ahoyaga na njĩra ciothe kũrĩ njĩra gũthiĩ kũhingũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩkire na atua matua ma kũhingũrĩra TV ĩno na TV ĩno nĩ heanaga hope na ĩkomĩrĩria na andũ aingĩ nĩ mateithĩkĩire kũndũ gũkũ. Koguo nani ndĩramenya mũthenya wa ũmũthĩ toguo njũkire rĩrĩa nangithirie magũrũ makwa gũkũ nyuma na gĩtũmi na kĩhoto kĩa Ngai kĩonekanĩte. Kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa ngoro yakwa kĩnene. Thengio mũno. Nake nĩ matua tuire ma kwandĩka namba na hau nĩho athuri aingĩ rĩngĩ na to athuri nĩ andũ makinyaga mũndũ ndarenda kuga mathĩna marĩa aragerera nowe nĩ akĩaririe nĩ yaria na nĩ wega kwĩyaria. Very true. Tondũ kĩngoro gĩtihotanaga. Exactly. Wanatũhe karũgano gaku no gĩtwĩra gatiarĩ kahũthũ gũkinya harĩa ũrĩ tondũ twĩre wĩkaga atĩa nĩgetha tũke rĩu hau nĩgetha tũke nĩ tondũ watwĩria karũgano gaku na gatiarĩ kaũndũ kanini kwarĩ kũgiginyana mũno. Kwarĩ kũgiginyana na nĩ njĩra mũndũ ndagakue ngoro. Yes. Ũngĩona wĩna ũgima wa mwĩrĩ ũngĩona Ngai wa matu ena nĩguo niĩ nyendagia furniture cia mĩthemba yothe kũrĩa mwena wa Rũisabu ngatuma itanda na ngatuma itĩ na ngatuma metha na indo ciĩtagwo dining set na nĩgĩkoragwo kwĩna tabarĩra njerũ ndĩrambĩrĩirie kuma twauma gũkũ ya kũrutia andũ arĩa morĩire njohi-inĩ na drugs. Ngoka ngamatũnini hanini ona ngondikota kũmahe wĩra magathiĩ magakĩandĩkwo nĩ andũ angĩ na korwo hena kawĩra gakĩoneka rĩ kamakipu busy. Ũrathire njĩra ĩyo nĩkĩ ũrĩ wekora ho we kana nĩ ũrĩa wonete? Ndekora no ũndũ nĩ gũka ũkaga na ũkĩambia ũndũ wothe rĩ toko ĩyo nĩ platform hangi nona toko hau nĩho kĩu nĩkĩo yani ĩyo nĩyo purpose ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wa gũteithia andũ aingĩ arĩa morĩire njohi-inĩ na tondũ
horo muno wa kothi cia moko ona githomo no akiona turakiambirie kia kinya ya CBC kia kothi cia moko riu koguo nani ngakigua ati ni wega go support kinya government itu towe ati serikali saidia hata wewe utasaidia serikali nini riu koguo nikio ndira stretch goko gwakwa ngagikora kinya cio morire njohi-ini ngageria at least no ndegi koragwo morire kuu ni gukorwo me idol no mundu wi busy ri nionageria gucenjia kinya hakiri na muturire wake. Oh yes. Riu mokaga umageka atia aya morire njohi-ini na ndawa cia kurevia riu moka ri kwi tondu ugitini tari uria tutumaga itiri he wira muingi muno ukoragwo gitini kiu riu fundi agithie mwena uguo etunyamu twitagwo proof akionererio urahura wacoka hwainĩ wa mũheigana ri akwe mũnogu ndariona time ya guthi kuria guthie itindo-inĩ cia andũ arĩa atendi nona atendi awandĩko maroiga atĩrĩ atĩ gũkena nĩ mũndũ ũtatwarana ũtaro wa garĩaganu kana wĩikaraga itindo-inĩ cia andũ arĩa atendi rĩu koguo ndariona ihinda rĩa guthi itindo-inĩ cia andũ acio atendi nĩguo akoma ngakĩmwarahũra kĩroko tene hena kawĩra kangĩ no kamenya mundu ucio ni psychology yake ratha kana akaga time agathinga mwanya tondu hati mwari wa ithe witu gwite guo njitogwo niguo ndi mwari wa baba witu yes ke my sister riu gutaguthinga mwanya nona rukageria andu acio kumeka ati riu koguo aria nini hotete kuoya ndirona makidu wow yes na ni undu mwega keep it up unyitirire kwiragwo atiriri bare no na yigwete deputy president ti yake wiki ni andu aingi ukahutira mweno ithuothe tukahurana nayo ndiraroraga rugano rwa mutumia umwe ari na mwana anga neira arataragiria rugano rwa uria atwarire murutwo wake thukuru no kyo ndegithia mundu endete mafuku na mundu wina kio unfortunately arariru handu thibitari-ini atari na hinya ni undu wa addiction cia njohi araragia na ruo ruingi muno na hau niho aciari ingi mari nima understand uguo tondu ni ndioneire no mwena ucio ruo bakoretwo ngeria muno na andu acio makoretwo ku ni andu angi makoragwo denial maraikara thiini wayo andu acio ringi ni magite wendo marendo mundu ungimenda tondu kiugo wendo no gigutwaririria kundu kuingi muno ungia mundu urakwira you can do it kana you can wina hinyari ati no guthimikania ri wikoragirira na acio angi maikoni na koini maria wa muciari ucokeria Ngai ngatho tondu ria ukite Nairobi ukagwa moko-ini moru uikarota moko-ini mariku macio moru the other thing murita waku bado ni ugiti dependa na maundu macio na tondu haria ako ni wega kinya ciari ndimeraga menyeria mwana njirire agirire na ndakaumayo ona akura mona yes riu uria twaciari tariu uria twaregwo kuria Nyandano wari ndwa mbere wari Sunday school no ngatiria Sunday school ni bara iri ndona kwagia maiya ngaigwa kuinuka ni toko ni ndaceragirwo kinya ndigicagi ucio ni undu wekirwo thiini wakwa ona ti kuhonoka kana ki no ni muciari uri anduti parent ni parent ni kindu gia bata muno na njuge Ngai angikunyitira mwana wagire gucokia ngatho guku thi ona matuini thengio asante sana ni tukihoro-ini wigi riu uruti wa wira na twe muno gutikoretwo na mieke no ngithikiriria maita maria maingi to rimwe ni ngurumagirira nyanyaneria ni nyonaga we very positive ni wenda kuheana umwihoko guko we very positive tari ndakwira gutire na mawira kuga mekuo manya mekuo tatwire nigetha tuone kanithu tutetumaga kanithu twethaga mawira kuria gutagirire tari ndathikagiria andu angi makoria agakwira sina kazi ukamuria unatafuta kazi gani yoyote unaona hiyo yoyote no akorwo ringi arenda wira wothe no ake limit tondu ringi ndakoragwo ari specific riu we ni ungitwira tukiuga utire na mawira ni kuga atia no ria mundu atari na mawira undu wa mbere ri ni twagire thiini wa kanua gaitu gwikira kwa kuina nyimbo cia kuhotwo thiini wa kanua ka mundu na ni wega kwa gwikira matu baba nona ona ngikorwo uguo kurakirwo Petro na akinya bia cigana ni tondu ithui
currency no tutithiana currency agikorwo muruthi nya muruthi yes muruthi ona kungikorwo kwana atia gutindi muruthi ukaria nyeki niguo na nima uria nyama muruthi ndutuire kinya umuthi ona nyamu ciothe cingithia yani ndukuaga no utuirio kuo no uria nyama koguo ni wega gukorwo ina ngoro ta muruthi no ngoro ya muruthi ri ni uthia ukinyete ikinya kwa ikinya ikoragwo yani ugituika hardened ukamenya atiriri ni ona ndararira umuthi rucio ni ngaria oh yes better days ahead of me nona riu koguo ni ya kwanza mwiroreri ndimwira atiriri mawira mekuo ona kwa hanatia tondu andu angi mauga atiriri ni biashara araruta ndikire na capital no karigane atiriri no ambioro na kaundu kanini ga gwituma oh yes tariu ni uri ndahania rugano rwakwa ri ni ndathire ndungi uguo ndi na ndiari kiria ngithinge burukira nduka ya mundu nona kinya na kwi andu ukiona opportunity ugithio kimera atiriri thimu ino ri tuge ni ta thimu ino kana giti giki ri ni nyendagia ngirita 60 yes koguo ri ingikwe ngiri cia 60 nyone kindu iguru wa ngiri 60 ri ni ukunengera gutire mundu ukirega of course wakikinya limit yake ugagithio ugagitha customer ukamwira hi ndi na nduka ri no giti giki twendia ngiri 65 ndona ngiri cia kuithana ithano niguo na nuona riu nwanjiriria gu tondu thafari ndaihu yambagia na ikinya riri rimwe ona no wambie kinya yani ciringi 10 ona ungikiambia ona tariu kuria kamukunjiri nyonaga andu matire nduka no mathiaga tondu wa relationship ira makiritite uthia ukoya nduka-ini ya mwene indo ugaciururia koruria hwaini ugacokia indo ciake iria wendio kamuriha gabaida gaku kainuka na komo ukainuka na komo cie riu koguo kiria tuga kindu gitagwo microwave ati ndona uguo tari weruhite ngeciria wambiriria ha muthi mbiriria haha nona wambiririe kundu kuraihu muno wambiri ona kwi andu njiguaga ahunjia nene na presenter nene nigutinda ngeria tondu twi mitambo-ini njigua mundu ari maid nema niguo nona no hakiri ciake ri cia hari urathie nona kaundu karia ungiambia tha ici ri uyu tiguo muico ona ni uguo ndireka uguo tiguo he gathabari ndirathie ndina kioneki beyond tondu mundu o muthenya wagirwo guthiukira ihara gia kioneki giaku ni uru andu maikara in comfort zone nona niereke nyambe nguhe karugano kanini ka mwanake wangorire indo ndandikitwo gatuka-ini ka music wandikwo tondu ndakirehwo na commission ni ndandikwo na akinjira atiriri riu wira wakwa wa ndereba ni wathira o toguo cio arauga wa ndereba ni wathira na ndiri undu hope na riu nona ngiguteithia no ndamuheire ngiri ici mwanake ucio ri augire ati riu ndaria ngiri ino ri nguria ngiri ino ngue ndona athia kigura mutu niguo eyuririe ngoro-ini yake akinjira tondu ndenda gukuhe kioneki ria kiru kia ciarikire thutha wa ngiri uyu emwe agithia kigura kamutu nona na kigura gacukari agithia kimia kametha haria brot ya oja aikaraga itura ritagwo githura igia 45 akiruga kabaci nda metu iyo akirugaga agicokagira ingi thaici no gutware mukawa wake niguo munene muno githurai nona tondu mundu munene wake wari tofauti gukwe magana matano ni ukumaria ona ni ugithi wikio no riri waria maya ukuri okue kana ona giko ati toigana indo na shati kinya 10 ururie riu ni wacokia kiuria ndiroragia tongoria ngi haha kia Hustler Fund kana irateithia andu ukona ngi marauga ni nini muno niona ni ndari aria marauga ni nini no nuona muonere wa maundu ni tofauti una niguo njukite ati da eye opener to mwaka wa bihari iguru to mwaka wa wira na 50 no wambie na ngiri iyo emwe ona magana macio matano tondu ona ifiriti ri ungirio gure na wholesale ri ifiriti kimwe ringi na ciringi 3 ri muthenya ucio ni na he mutumia witagwo nini ngoragwo
ndamuheire 800 agithia kigura turamu tungi unique tutari tuonekana thaici ena bookshop. Wow. Kariki kingi andu metaga wakunoria hana ta andu ameragwo mandiko-ini atiriri ati merirwo makonjorithie taranda umwe ri athiria kihitha rungu ori umwe akiria mbegu iyo no nona aki waheire no ni nyondo ndorithite ugacokia na maciaro nona mundu ona ndagirwo ati furiza ufurize uthio karia mandathi kana ukaria rangi furize no yukaga no ufurize ona ngita igiri cio igiri tiri ta wicirie tiri ugwika atia. Wow. Nona Yes. Tondu thabari ndaihi yambagia na ikinya riri rimwe hau ndangicokera no ngucokera umuthi. Thank you muno. Na riu haha especially Nairobi ri na hari mundu kunjiriti araigua tangicoka ohe mirigo acoke mucii gicagi kuragwo ni igua andu mauga ndire ni ukwariria mundu ucio uhoro wigi kuongererwo kwa magoti ni ndironire Nairobi county ni imwe ongikoni parking fee ongikoni ki ukona kwina uritu we wiho na no ugatweherie negativity na muonere no reality nayo ekirio haha rate gakorwo ire iguru ongikoni ta gatukore ndaga gwika kaundu gakurugira chapo icio kana ni kwa ndandura meciria iyo kiruta tarafatara nyumba kana wewe ikarite na iyo ni ndikarite ndikiria tondu muturire nduguthie na mbere na to Nairobi na ti to Kenya ndirari Burundi no ugo kuhana ndirari Uganda no ugo ndironire kuhana mareko tureka indo tari ureke ngikwire chati teno to ndaguririo Uganda ndiakorire ni ongereirwo iguru na 500 kuringana uria twaguraga hindi iyo na ni miaka taigana riu ni ta miaka ni kahinda kanini muno niguo ngiuga atiriri muturire nduri cuka na andu hau ni magirwo kunyita wega na manyite wega muturire nduri cuka uguthi na mbere kwambatira tondu riri ona nie ngiciarwo ri twaiguaga maundu no mekuhutha ugioka thiini wa ugithie uguo kibano makiria koguo kurithia na mbere kunyitanite na ni twagirwo gwika kindu gitagwo kwa adjust wona na ihinda tariri tithia andu mathiaga gukomba ugure nguo wona koguo budget ni na wambe umenye andu aingi tari ureke ngwire mundu endaga kugwa no andu mundu ni ukinya handu muturire ukagwa no wagwa ri ndume second ndume third floor haruruke wona agora ikaraga nyumba ya nduthia 20 niguo tondu ona ingigikugana Nyarari wa Wambugu ikaraga Lavington aikaraga ku gated community ndigakurehera rent muthenya umwe gwaku wona koguo ni ihinda ria itura kwa adjust agora ria yangu kwa muthenya ukamenya riu ria tumanagu ona titwa Daniel akirire na mandiko mauga ari niguo muno koguo ni wega gucuka kuma uri uraikaraga nona unnecessary borrowing tigana nacio kiratu kiu uraguraga abotige kugura kingi nona niguo wambe wa adjust na life iriku wambiririe gukuririra ringi ni turahopu na tondu Ngai nyahenite kindu kiria ndiamenya Kenya Ngai nyahenite muno ni irio gutire mwaka uri wakorwo na irio toyu undu wa mbere ndai hunu wona ndai hunu undu mangiri ni kahora no cia kugura kaine no irio korwo thaisi migunda nie ndariu ndakiona tene turakigura ingi ngoni ta nyanya 3 ciringi kibao thaisi ungithita githurai gikumi kimwe ni kene no ri thiko ithatũ nona ruko oguo ri kirathi ni twambe tucuka kirathi ni wega gukenagira na gucokia ka tukihupaga miaka ingi guka ndu ni meguthi meigite wega
Mona taru uhoro maybe taru uhoro wa maguta president uri ndo angika to Kenya maguta mongererekeire ni ndireka calculation kinya Uganda maruma almost the same ruko uguo nona ni wega kwa adjust hari ungira huthirire ngari yaku ri ndumitige nyumba ona wathi na matatu no wanga ni marimaga muno irio nao matikire kuna kwa irio na we murire ukoragwo kundu ku andu ni mariaga muno makahona ni baibete kwa riama kuma ririgana uyu ni ngiuga atiriri tondu thaa ici muturire ni utinde to adjust mihuthirire ya muko witu ona aikone andu ungiota gutireki maguru ri tureki maguru uhonoke ikumiririko kindu kwega ni ku adjust na muturire na tondu tutigithama Kenya eno ri ni hinya hau nona however ni tweherie ciugo ni na twithikire thirikari ino wajie kwa negativity ofisi uta celebrate ndigakurathima ona njigua kuria githomo-ini tondu wakuo anointing uta expected never blessing ona kugwa support government ino igana kwa igana anti tondu Ngai onire no niyo yagirire gukorwo Kenya ihinda ta riri na niyo maundu ta maya ni megwikika na ti thiririkiro ritu ena handu hangi tureka atia turathie koguo nini njui na ngamenya uhoro ki kwana koguo ikuritu no Ngai wa matini noka na ni gukwagira mina jua na have faith no gukwagira niguo na di ati wira juge gutire na wira andu acio Ngai ekomani twasira mana gya kuria na ya kunywa moko-ini makwa niguo ukoragwo wandikite igana ni igana hete wira kuria ni andu 30 ni andu 30 30 you are an employer of 30 people na kwendia 30 na 30 akwendia na gutura koguo ni 16 total na niwe nako ndama hena mwihoko ona thutha wa muti gutemwo nima thengio muno asanti sana na twario kuona kinyagia covid hari mundu woria kiuria kiega no ni wangeni uria wauga wabici utangihe giteo ndingikurathima exactly icio ni ciugo cia goro asanti sana hari mundu wanjuria atiriri hakinya ni horo wigi kawira no gutati na wira na kothi cia moko nicio iraria netikaniria nawe aretwo Janice Kagure Janice Kagure akoria atiriri ni atia ungitara mundu uhoro wigi kuoya ngombo kuoya loan ambiririe biashara ni advisable no njeka loan nyambie biashara njira utari wa migere ni undu wa mbere njira utari wa gerera ti wega gukomba njira iria njega ni wambiririe wongagirire okay tondu no amenya niki ni ndakioya ndoka ni ndethigitha kuigata Muthingi TV ino njire no ndire ndamigera niguo ndiye gutiki kaida kaiga na epic kuna nenda nja kurwa gwika no ni ndagia na hinda ria kugia kinya depression waka gwiciria wega tariu ingikonya mbitie ona ngoni kawira kanini wone atiriri ni ndirahota kwendia turatu twiri agoni horo wa iratu ithatu iratu inya riwone atiriri na ingiota kugura iratu ithano ri no idehere profit mo ngona ni undu ni mwaki urongerera ngo ni guthima riri thengio ni hau woka ni ndagura iratu kuria Gikomba ndagura pia ithano ndatua kwendia kuria miariro Nairobi ri ndirendia ithatu ngatigwo na igiri faida no ndathondeka ri ungia device atia njokio kuonyongerere waria turi ya kuria ri utekwenda ati riu uthie saruni onekane uranjirie biashara ri ure kirandu kia designer ri nona faida no wona wamba kuria tunda coko kuo wongerere uguo niguo wira uthiaga ukurite ni taru ndambirie gucokia mbere ya nyambite kugura kinya kiratu baithano edi na baigire kiho ndu niki kingi tondu kuria na ndungi marakendia iratu no niki kingiga customer haku ni kwaga ni gukorwo kiria giothe marabatara wina kio nona kuguo ni wega ukona stock hoka mwana wina stock ya kiu enda kia yero wina stock ya kiu enda kia indigo muona ori rathi na mbere kugia stock no gugo ya na mbere ira muingi tondu ni urahota kuhingia mabataro ma mundu wothe tondu no amenya we tariu we ni wendete na raisi wikirite dio kana papo ni dikirite redi na ni ndukanagie ni dikirite redi ugo mundu kwenda kiratu kia white ugo kenda kia redi no andu acio the kwota kumahingia mabataro mako ni gukona stock onene
yes koguo gucokia ni wega na gutie kindu gitagwo dead stock kwa andu mauga ati no ni dead stock kiria kiuru nona kiria kiuru he mundu ungi ni kiega he mundu ungi nona kiria urona giki gitingigurwo koguo nini rurimi ruru wiragwo dead stock andu niguo yes na nigetha tuke hari we riu ni research wekire nigetha tuone ona ithuka ni tuhitagia mathabu mamwe ukiona thiini wa turi furnitures andu ni marenda metha muno gukira sturu ni marenda ite muno gukira itanda kana wambiri oguo then identify later riria wambitie reke njuge atiriri nito tutukanagirwo ngurenge sorry waka mundu ni ambia gucina mbembe kona ca akawambia gutherukia mitungo huthire example ni mbembe akona ca ukona ni iria tubajia ukona ca ni gatusmo agatuika mundu very confused nisa makane kenyambe njuge atiri ndwamberaga ni giko nginya gikiheo tondu kenyambe njuge kiria wendete muno ona kiria nyendete muno na ngaigwa kini ndake na 100% ni ngoraga ni ndirahutia kindu kiu ni kirahutia ngoro kiendete muno nona tondu nawe ri ndukwenda gukorwo wi prophet nona I think aduta 50% ni makoma kiona hi mundu ri ako smart onago ne ukira ta 5 negative ri at least 60% nona kiria ri we wendete muno no kamenya tariu he mundu uga nini njui kuruga mukimo muno yes nona I mean by the way ni njui kuruga mukimo muno yes sample na nguko yake nyaji ni njui guciruga pio na ningiruga kila mundu ugaga ko very sweet nona kindu kiu ni gina sama kindu kiu ni sama koguo ko ni mukawa nyambie kurugira andu mukimo ngongo na ngongo tondu ni andu anini muno mari mauga ni mukimo ucio nduri naki na ni so ni strength yaku hakinyani is the nake mundu hario strength yake oi ago wendagia iratu icio nicio wendete kwendia muno ndwathire wira-ini ucio ti tondu wendete mundu ekaga ndukaneke kindu kiri undu rotekete kothi-ini tariu we ni wendete umemerekia muno ire na nikionaga ni wiroragirwo ni andu aingi muno tondu nayo undu ucio wikaga na ngoro imwe ndu watu go purpose uga focus kiria maiciria na akiri ciaku o niguo nyendete muno na ho niguo ngika nona weka undu ucio no go celebrate tondu na mutetia bagi atiri nigua no na tungatiri andu na kagia na crowd yake you get from nowhere nema uka-attract nona wega ni go focus na kiria wendete muno ago niguo wendete kana ni iratu wendete muno ri ugacigira utai na guoya na 100% koguo taste yaku ni celebrate ni andu aingi muno thank muno riria ringi andu acio mari haria ri ihoro wigie digital nayo ndirona ikite na maundu maingi na nigetha tuingire ihoro riu wigie kothi cia moko and special riria wikaga ni tondu ndaigwa ni weka undu mwega na makiria kinya kunyita andu acio morire njohi-ini ugatigira ndanegutha na mucumari koguo riu thiaga mutwarite makinya no ni gukite digitalization ya maundu nirona irehete taru mienderie tariu ko ni kuhingurania mieke ya mawe ni tagwa kuturi kwenderia kuria thiini wa online rona ihingukanitie bado ni rahingukania tondu ni ndeke nguri ati ni ndukunjira ati ni wa post TikTok ukinaga na ndungi post ona kindu ta mukondoro twenderie TikTok na ni turakwirorera na andu aingi tha ici ni andu anini I think no 20% matari na thimu citagwo Android kana thimu ici cingota kuingira cia smartphone cingota kuingira internet-ini na na ku ni ku customer ingi mari tondu everybody tariu agoi matatu-ini ugiuka na njira ngowi uba ingira TikTok ukona giti ni kiahituka kiratu ni kiahituka kabahi ukona ni namba cia thimu nona tariu na ira ndireroragira andu marendagia kindu marendagia maguta ma gucirimu ki ukaigua ucio ni agura nona juge kiria horo wa smart ni urehete wira mu na gutire mundu tangi post tondu gutire mundu tai na follow wake yes nona na kwa kuigino mundu ako inbox toko mundu cio ri
no murute gaciringi muhuko. Yes. Niguo thengi muno. Asante sana. Thengi ni gutumireria tukirikireria no no nituigire horo wigi turi ukoretwo ri ugika atia currently kuma ririgana thengi ri wa gukona jamba ici ciurire njohi ni no ni uracigucia cinokaga riu ku andu acio ingi muno makoborete tunyumba Githurai ka nyumba ta kamwe ukona nducio ni manjia gwithamba nona na ngai gwako na njira mundu murwaru kuhona ni kwanjia kuga atiriri kai uria manyuite uria ena gikoi nona hau no iyo niyo ikinya ria mbere tondu ndwa mbere riu niyo thabari ya mbere ungikamenya na aigwa aje kurota unginya aranyua mwenye mundu ucio ni aje kuhona na mbere ni ambiriria waigwa mundu akiwa ngai ndiakora aria makoretwo kuria na waya raturaini ri who knows kani onao makagira aria angi matigarite tondu we no uteithia andu atatu na waria acio atatu magateithia angi nona riu njuge ni nyonete guoko kwa ngai iguru riao na hari hanini hotete kumateithia riu kuma ririgana no ndirathi na mbere gutulaiti na njuge ngagikena tondu oneka na thirikari ni yaongereire ni raugire ni kuongerera mundu wothe ra import do China na indo mundu wothe ra omoriri ngakena ni undu wa president tondu guti uri warugama na ithuĩ uguo arugamite na mbere gutithi na ucio arugamite muno na hasora president tondu acio manakorwo ho ma protectaga aria mara import ugaikora mbeca ciraco itirahota gukinyira andu ana guku rungu kothi cia moko igakomererio na matwina iheo ingi cia magegania marekerirwo 35% magoti ati nie kugura gitanda China ni goro muno gukira guthi haria Turi Furnitures exactly na ni wega tu support andu aya magagi support niu andu acio turongania na guku mutarori magatuika nduri nona tondu na ithu no tha twaiguirirwo you get no tha twaiguirirwo ugakiona tiga ni mundu atunyitikiria duka-ini yake agitwitikiria duka-ini yake ri turutingiriho nona ndikugocokeria president nga tondu nake hari ambiriria ta guku hasora riu thaisi no wikaire giti koguo ni understand gukoma uhuti ni understand ni kuga ati kwagia kwihumba ni understand ni kuga ni undu ucio muno ndogitwire ukoragwo na mithemba iriku riu ni ciothe ni 3 seat and 1 10 seater igicita gusemiri kiraina he semiri kiraina he back permanent he kangaroo he butterfly he buffalo he arrow shape niwe kiguragwo muno ni mbeu njithi tondu aria marambia maisha tondu gitikiri mebangire waingira nyumba na itio space na heiti swekira spring heigi cia high density yani twina indo cia magegania komaga okondi togiga koma ona hari thimu ndionire ikaraga uguo gagatuika gitanda itagwo sofa bed gitanda na kiu ni kega muno bado ni mundu bado urambia maisha tondu nduku muthenya ni ugitua giti utukoga gitua gitanda nima nona ona itanda tukiri na nyinge muno niguo urauga to adjust muturire ni to adjust muturire ni ndauga atiriri agwa ikara 3 bedroom na ni urona maisha agwa macoka 2 bedroom kurehera ati congratulations ndio wa wikara kiria na ni njugaga reke kuire na tikuvura maradi nona na gika gimo kuri hamwe ri umwe na ndurite ndimurite meri 10 reke ngwire ikiruturwo na giconoko na ngima kou ndakangurira ona kagirofu gakathie nako nona ono ngika nyumba expensive atia na ti yaku ono ngimupaintira ono mwikire madoido maria mahana madoido reke ngwire na ukiuma kou ona deposit ingi maticokagia itari nao kaitari thama wera goroko keingira hana wera go ati ni turaturi thinking you thukitie so njuge atiriri ati ni wega kwa adjust na niguo ni osefu no gakuona ari kaifati tondu no ngikara nyumba hana mariro by the end of the day
uthio rwamirwo ni muturire ukaingatwo ku takagu ikarite maguta mene yes koguo ni wega kio bono haha gite ndijigwa kuri indo ite citagwo kana itanda citagwo mundu ni araturwo ni mugongo muno na haria twerekeire thina uyu wa mugongo it's very common by the very common haria andu turaragia nao chama tuthiaga ugakora andu maraheana mawoni ukaigwa ni ndiraturagwo ni mundu ndiraturwo mugongo wathikire ukaigwa ni ndeciria ni gitanda ukiakagwa ni ndeciria ni giti ndeciria ni haria njikaraga ndindaga wira-ini ukona comfortability ithu enyewe ona tukirutaga mawira ora tugekaga tutireciria ithu enyewe ni maundu wikaga hindi murathondeka undu wa mbere nyambe njuge atiriri mahindi mokaga na njira nyingi nyambe nyingire undu spiritual mahindi mokaga ni wa mahindi bie ugaga atiriri ati kiuria kia mahindi ri I think ni tondu andu ni maragerera a lot of stress na matuika hearted muno na nyumba ici cia ihoero turathi andu ni matuika muno hearted na kindu nderutire mbere ni ku forgive in advance tondu kiuria kia mahindi ni ngoroda na koguo ugagikora ni ukuanitie maundu maingi na no makurehere kinya murimo wa mugongo nona tondu kiuria kinene kia mahindi ni mundu murakaru nona koguo ona tuatuika hearted undu wa mbere forgive very easily niguo riri ndugakirehere mirimu ingi tondu ningi nona kinya mandiko ni marauga atiriri ukai kuri nie mutitikite mirigo miritu na ni ngumuhurukia nona koguo mugongo ni undu wa gutitika mirigo yo yothe miritu ri ni undu wa gutitika mirigo miritu wabo urekie however hindi bereri heiti twaikaragira ciari ati mundu auga ni high density guikara mindi ya gunagu no reke ngikwira ni kiu ihiga ati ni high density no high density o ndikoragwo iri ya njega tondu ikoragwo ihana ihiga nona waikarira ugakora na nikyo njuga ati mundu ni handu haria undu wa mbere hagire gukira kiria urekira nona tondu appreciate after minoga mingi ngweci ciothe uthia ugaciaura nona no hari uraikara ati ona wira-ini urenda guthie ugakome ona ngone giti-ini giaku kana gitanda-ini giaku huruke hau koguo undu wa mbere ni ngiuga undu wa mbere nini undu wa mbere ni wega ku invest o hau undu wa mbere ni wega ku invest na giti nona tondu kiu after maundu maria mothe wati ndogika ona ngari njega ona ukorwo uthi na iria itagwo Range Rover nduringira nayo nyumba ati ikenga ikome no to nona iraraga nja no gitanda ri na mattress ri hari ukomaga handu haria ukomaga hau no no tondu after all said and done hau no hari kuhurukia minoga yaku kuria guthio thithiria githiuruka hau no he kuyoritu ucio wothe riu ninga ikorwo urakomera ati gitanda ni reke ngwire ma ndindi ndathie kinyage gugo tugagithie kwa muheshimiwa twagithie gwake ugakigia ageni agakorwo akiuga atiriri kinya riu reke kende muheto na ageni makingire kuria ngomaga nini nyuma warora hari erekagia kai oh my god ari uriku erekagia hande tathi handu hau kinya ma no kinya kuihurite rukungu kamatress ma kari ikite gatigara kana no niki ni tondu riri riu twendaga kugemia na guku tukeriganirwo muthambia gikombe na iguru ni tukeriganirwo mwathani akiregete kinya uthambia gikombe na iguru augite wambe uthambie ni reke ngiure kindu kiria kiega muno na nyendete muno ni uriri wakwa bedroom yaku ni njega yani umefange no fashion gukira sitting ni ndaingira ku ngaigwa kinya peace nona ngekira marangi mari haha stress meda ugacoka ugekira takara tawa kega ugacoka ugekira music horeru ku nona ugekira uguo agona ni aria makinywa wine ndikinyuaga urakundo ukigwa music ukariganirwo ru ukona iyo niyo heaven yaku tutana kinya matu-ini ri
bedroom yaku ni tuike heaven yaku. Thank you. Yes. Asante sana. Nema tutingienda kuhana uguo ni twiriganagirwo maita maingi gukuhe kanya gaka turikiririe twona summary twina ndagika 2-3 uguo nigetha waririe mundu hau uritwo ni ngoro eni no giturikirio twire tungitua gugwetha ni tondu uguo atwariria na nima ni hari na bata ni twiriganagirwo ithuĩ niguo na ni wega ukorwo wi tondu ni na ni wega ukorwo ugicobukiria to mbeca kakakaka aturatengerera mbeca but ni wega ona mundu oka ni na kwi mundu okaga ndamwariria mundu ucio ona ringi ni ya muno na ugakora kinya ngoro yake kiugu ni position iri yori ona ngoni ya kwendia mutura menya hau ni ho ngeya gutrustire koguo handu hau ni hega uharute wino menya yo ni wabici na wabici ndukareke ngai amitwe mene tekeri perezi ati kiambiriria gyaku giko gikiega muno no marigiririo-ini andu othe magakwirораgira he uri ina nduka nene Ruicabwe na thaa ici ri aikara na guku anganako nona na guku mukuru you get no na wi mukuru hau ni wago trustite watu ka faithfully agotware next level nona koguo ni wira kuhamenyerera muno na kuruta wina gwitigira tondu na ndagitari nimwe ni ndashemania na ndagitari mwega muno ona twambe tuhoe tondu ndaigwa weri ukwata kwamba kuhoya nona ngimenya ucio ni ndagitari eminiti ni ndagitari bado no araruta office ira tondu ngai ni gutrustiragira wabici njaragia maundu macio itai naguo ni TV itigirite ngai ya mwega nona na no urute kinya biashara wi koko ni andu niguo ati prosper to muhaka yani tekire shortcut niguo ati wone bia nyingi giti-ini nona no mwaka ago customer arenda gitu mwikire spring uria maiguithaniria ikoguo niguo nake rucio ngeya gutrustire andu aingi to ni njiwe kiambiriria gitu na gya korwo gikinini muno marigiririo-ini ni turitheke yara amen ndikoguo ni ngumiriria undu wa muthi ngumera matikorwo ni hinya mundu ndakae korwo ni hinya na mundu afocus kuria arathi tondu no ni thabari turathie undu wa keri hari ta ucio ndereba wari aiko ngai ni ari mwihokeku undereba-ini ndarumaga no ikuria angi magituruma macoka mundu menete kinyari ugakikora riu ningi ni kurira arira no ni kuri ngai bado wa second chance na ngai akwe second chance umirute wi faithful na royo niguo na riu ni mungigora mwena wa ruo hene na bathi no heane ni wega gukiuria tondu ndirungurwa watho tondu wakinya andu acio magumirwo ni njohi ni aingi ni ndimoi na hari mutarani umwe witagwo Elizabeth Jani akundidikanagira Rucini Rwa Umuthi hindi ria kwaragia ni month ya mental suicide awareness world suicide awareness month no heane namba yako ni 0724 16 kana 160 126 0724 1626 ani ndakena muno gwitwo guku thengio ni twakena na ndaigwa wega ngai akurathime muno na kuona no urathi na mbere kwagira thengio Ova ni twakena tondu wa riri ciugo cia ngoro iria waragia ona we njamba ndume wabici ukoragwo uri ukaririkanaga we mutume na gitumi to biacara to guthukuma ni kwariria ngoro nyingi wauga wabici utangihe gitio igana kwa igana time ati kuri mundu woririo ndikika ni Amos kandi Nehema akiuga ndina giki koguo kiu uri kiambiriria kinini ngai ahorithanie maita thank you muno asante ngai agikurathime ucio ni director wa Turi Furnitures Rucini Rwa Umuthi tumanake akiriria andu aria maraigwa makinyite muico hakinya ni uhuri wa biacara uko magumirwo ni mathina matiganite nyongerera cia magoti angi ni mawira matari angi ni kwaga mwihoko no ni wakeigwa ona kiambiriria giake gikinini na rugwa kahinda gaka andikite andu 60 what a testimony asante sana ngai akurathime ni njitagwo Muthoni Wa Wambugu ngicokereria nyitanira na njambia wa migunda na nigetha tugifundithio horo wigie mitaratara hakinya ni gukorwo ukigunda gatari kuraihu tukona farm hold na nigetha tukorwo tugithie o uguo kinya ria ciri handa thainya ngiumagaragia mundu ugugitwo Wambugu ni ngatho na Wambugu ni ritwa very powerful yes Muthoni wa we wakwa
wako mwihoko. Asante, God bless you. Ukigeithania kuria Turi Furnitures. Asante. Na riu tuikeria tuko tugicokereria.